Hakuhi na makumbi ma irio nyumu mwena wa Elbagon tukorete Margaret Wambui ari wira-ini wake haria endagia indo citiganite cia miariro. Ndutagira wira ha reri tuhetaga reri ya kuingira na Kasarani urorete na Moro kana urorete na thoko itu ya Warubaga ha ngoragwo ndi gatagati-ini na nyendagia macuka ngendia kateni ngendia macuka ma uriri ngendia kateni cia ndirica ona cia mirango na no ngoragwo na ciondo mwena uyu ungi na no ngoragwo na nyungu na nginya mikwa ciothe ndatukania ndiaga gya kuhe ciana. Ni wira uria Wambui akumitie akiuga awambiriirie thutha wa wonjoria thoko-ini iria akoragwo kuhaguka kuma njuke hande na miaka 10 na kindu na ndambirie ni kuona mwana wa thoko kwina andu aingi muno na indo ici ndina cio ri cina andu angi mwena ucio ngiona ndi haha ri hatire na musukumano wa andu no ni wika ndirendia koguo mundu uria nyonaga agiuka haha kana akirugamia ngari yake haha ni ngoragwo ndina sure bet ati mundu ucio no ari ngurira kana ona agakugura njire ni egucoka no macokaga. Ugite ni onaga mabataro make na ma family yake wira-ini uyu akiuria mundu kwaga kuira wira ona uri munini. Koguo wira ni ungenagia to ndire mwandike no ni hotete kurio gwakwa gukunyuo gwakwa ona ciana igathoma tondu ngiuka haha twana twakwa twari tunini muno no riu ni andu agima ni andu mena meci kwao na makingofie tondu na kuria mathire no cio mendagia uguo njigite ungithi kurio no guo mendagia koguo ni ngenaga hindi ndirahendia na ngamenya gwakwa ni gukurio na gukununga gitunguru na ndigukorwo ngithinia mundu kana ngithinio na nginya thirikari ati ihe tondu ndoka haha no nginya ndiriona kindu giakwa. Muthia ari na ritana kuri aria macaguraga mawira hamwe na aria mari guoya gwa kwanjia undu. Mundu agacagura wira ndugeterwo gie na milioni kana 100 kana 50 ona 20 no nyingi ukiuga to wathi kwambia wira kire kiu wina kio kinyika ni 1,000 mitwe ni mbeca no mitwe ni mbeca ya Kenya na mbeca ni gugutheremia ukuona 1,000 uguturoriaga ni ndamuraingi muno rugano rwakwa na ndiakinyetie 5,000 ngiuka haha na ndina nginya ciana ci secondary na ni hotaga gucirihira ni hotaga kumagurira nginya kiratu kia goro ta muciari ucio ungi mwandike office ko ingimera atire mundu akaire ciringi yake ko Kenya na Kenya uri cio yanagira ndahwa-ini ngika mathabu makwa ri ngukonde na kindu kiega na kindu kiratarika. Andu-ini ha Inooro TV tabarira-ini ya Kenyo na Kenyo kuma Elbagon Moro kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.